Thutha wa kweherio arita muikariri giti wa kamiti ya bunge igie budget na gutuo mumemba wa kamiti no kiambiriria-ini kia mwaka uyu, umuthi mubunge wa Kiharu Ndindi Nyoro ni ikirio nja wa kamiti ya budget na atwarwo kamiti-ini ya uthami na maundu ma nja wa bururi, na ithenya riake ria ihurio ni mubunge wa Mathioya Edwin Mugo. Kweherio kwa Ndindi kamiti-ini no gukite riria akoretwo akiumburania maundu matiganite maria thirikari ireka na uthiri muru wa mbeca cia muingi, na kwa muhiano umuthi Ndindi ni okiriire thirikari iguru rigie mbeca cia mathomo matari marihi, akiuga ati thirikari itumite mathukuru maingire mathire-ini manene. Thirikari na aria me thirikari mamenye andu mena guku nja no mauge matanya moria mangienda kuhanike. Wira wa thirikari ti matanya, wira wa thirikari ni kuhingia. Kwa mutigatira mugitwira matanya, turatanya gwika uu githomo kia bure, tumai mbeca mathukuru-ini. Na tigutuma mbeca tu, mutume mbeca iria ciagiriire, iria cie circular-ini, ciringi 22 hari mwana wothe we senior secondary school. Na mathire maria mangi mothe mutatumite, gutire there is no vacuum in financial management. Thirikari pesa iria mutatumite ni wega mamenye principles ni suppliers matarihite. Ndindi augite ati ni kurabatarania thirikari iheane murugamo umwe wigie mbeca ici. Minister wa kigina John Mbadi akoretwo akiheana murugamo ngurani na wa ministry ya githomo, guko akiuga ati itua ria kugaira o murutwo ciringi 22,000 riakinyanirio miaka 7 mithiru na riu ni rirabatara kurorwo keri. We don't have the capacity as at now to finance free primary, free secondary. Free primary education katika primary na secondary ni haki ya kikatiba ya wananchi wa taifa letu la Kenya. We have to be realistic and ask ourselves, do we continue living that lie or we do it differently? Mundu aheo kanya ga gutungata, tiga blame games. Aroketi pesa githomo-ini na gutire mundu gukorwo akiaririria topic iyo. Andu mararia ni tondu thukuru ciena mathire, then minister uyu ni okauga gutire githomo kia bure, ungi uge ni auga ata tigwa raugite, uyu ungi naki ni auga gikuo. Tutikwenda kumenya uguo mukugai, tukwenda atiriri by ciana ikihingura after this holiday, arrears iria ciekuo na capitation ya 2022 mutume mathukuru-ini maitu niguo marani wega. Ndereti yegie mbeca cia githomo ikoretwo yakiriire ihinda-ini ria hakuhi kiumia kimwe githiru kuma riria Mbadi ahithuririe ati thirikari iri na urito wa kuona mbeca cia gutuma mathukuru-ini. Riria tukwaria uhoro wa thirikari irutite wira, turagia uhoro wa thirikari etagwo executive. Na executive neo imenyaga uria budget ya bururi iguikara na kuria mbeca cia bururi igutwarwo. Tondu gutuagwo thirikari niyo yorurire igitia kura ikiheana policies. Na koguo gwenda kuria aria mariho, tigai gutinda mugicuniria aya kana aya, mara ni bunge, mara ni judiciary, me hakure ukinya kwanja gutwira ni undu wa riera. Ica ikuhi Ndindi ni arigite gukirira thirikari ni undu wa kwambatiria thogora wa maguta, akiuga ati ona thirikari ikoretwo igikomba mbeca na hitho na kwambatiria magoti na gikiro kinene. Handũ-inĩ ha Kameme TV ritwa riakwa ni Kimani Wangũnjiri.